Kiumia kĩhĩtũku tarĩki 10 mweri ũyũ nĩrĩo Major General Mohamed Badi ehĩtithirio nĩguo akorwo ndundu-inĩ ya maminista rungu rwa thirikari ya President Kenyatta. Ikinya rĩrĩ nĩrĩo rĩrakarĩtie mũmbunge wa Kandara Alice Wahome ũrĩa ũthitangĩte President Kenyatta nĩ kuna watho. Tondũ cabinet ndĩrĩ na nabathi ya mũndũ ũngĩ na cabinet ĩbangĩtwo nĩ gatiba Article 152 ĩgatarĩria ĩkauga cabinet nĩ ĩbatiĩ gũikarwo nĩ andũ ta aya. Kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 152, ndundu ya maminista ĩthondekagwo nĩ president, mũnini wake, mũnene wa watho na maminista matakĩrĩtie 22 kana matanyihĩire 14. Gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatiba gĩthiĩte na mbere na kuga atĩ no nginya CS athũrimwo nĩ mbunge mbere yake kwanjia wĩra, na Major General Mohamed Badi ndahĩtũkĩire mũtaratara ũyũ. Nĩgetha ũikare cabinet kwĩna muma ũnyuagwo, na muma ũcio ũnyuagwo thutha wa kũneo wĩra nĩ president, ũkanengeranĩrwo marũa ũkahĩtũkĩrio mbunge, mbunge ĩgetĩkĩra kana nĩ ũkũnyua muma wa gũthiĩ gũikara cabinet kana ndũgũthiĩ. Rĩu koguo ona andũ arĩa othe me cabinet othe nĩ manyuĩte muma no matinyuĩte mbere ya gũthiĩ cabinet. Rĩu haha mũndũ gwĩtwo Mbadi anyuithirio muma nĩ secretary to the cabinet na wabici ya rais nĩ kinyume kĩa watho na gatiba. Kũringana na mũmbunge wa Home, President Kenyatta aunĩte mawatho merĩ. Wa mbere nĩ kũingĩria mũndũ ndundu-inĩ ya maminista atathũrimĩtwo nĩ mbunge na gũkorwo na maminista makĩrĩte 22. Na niĩ ngwĩciria Kĩhara, our Attorney General, nĩ ara let president down na nĩ araga gũtara president. Na tondũ nĩ wĩra wa president nĩ mũingĩ, rĩu haha igoti ngwĩciria nĩrĩo rĩu tũgweterera rĩtwĩre, tondũ korwo nĩ niĩ ndorĩtio mbere nĩ ingĩaugĩte gũtikae kũgerwo gacĩra kau. Mũnene wa watho Paul Kĩhara nĩ ũmwe wa arĩa maikaraga ndundu-inĩ ya maminista, na wĩra wake mũnene nĩ gũtaara president na maminista igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe mahutanĩtie na watho. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana Kĩhara nĩ atarire President Kenyatta kana nĩ president wagararire motaro make. Rĩu Alice Wahome arenda Major General Badi aingatwo ndundu-inĩ ya maminista o rĩo. Mbere yake kũnyuithio mumo wa kũingĩra ndundu-inĩ ya maminista, President Kenyatta aramũhete wĩra wa kũrũgamĩrĩra kaunti ya Nairobi arĩ hamwe na Gavana Mike Sonko. Na Mbadi nĩ military general na thirikari itũ gĩgatiba is civilian government, nĩ thirikari ya mũingĩ. Andũ aya a military ndangĩcoka acoke oke aikare cabinet ya civilian government. Rĩu hau ndangĩkorwo akĩnyua muma maita merĩ. Koguo ona hau harĩ ona kĩũria kĩritũ kana military person nĩ abatiĩ gũthurwo gĩtĩ kĩu, na nĩ ũĩ rĩu korwo nĩ arokĩte mbunge ciũria icio nĩ ingĩracokirio. Rĩu maitho na matũ mothe marĩ igoti-inĩ inene rĩrĩa rĩrĩ na anja ya mũthia ya kana President Kenyatta nĩ agararĩte watho na hihi kũruta watho wa kũgiria ũndũ ta ũyũ kũhanĩka rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.